Maria tukuhariirie Inooro hwaine. Bururi wa Tanzania kugomero ni ngui cia githurano iri ikinyite Namanga. Murutwo wa thukuru wa Muthingi Kinangofu kuragwo na njira ya kiriga. For example, hizi makeki hapa. Hizi makeki ndio zimenisukuma for some days. Pesa hakuna, tuko very idle. Njaa na idleness zinaendana pamoja, unaona? Na tuli na riboti yoria arutwo maranya mario ni mugomo wa arutani ao. Shokaria garo cia mwanya hwaini uyu wa tariki 30 mweri wa 10 guku ni kwa Inooro TV. Neno ni metha ya mohoro tukumenyithia maria mothe mahanikite kuma riria guthererukire nginya ithaa riri cirekeire kwihanda wega thaa imwe cia hwaini. Stanley Kenyanjui no twina akio muthi ari mumemereke witu na ruthiomi rwa tauri na njira ciiko yetago Muriuki wa Mucoki na tukwajiriria na riboti kuma bururi turigainie wa Tanzania. Biashara na mihango ya o muthenya ni itherarite muhaka-ini wa Kenya na Tanzania tauni-ini ya Namanga thutha wa nyanake ciiko ihurwo ni marakara kuma bururi ucio wa Tanzania kururungana magitetia kwaga waragania ithurano-ini cia bururi ucio. Ni mururungano ucungiririe ona a Kenya muhaka-ini ucio kwenda gukirania muhaka na kuingira Tanzania nigetha mamateithiririe kururungana. No maafitha a borithi mahuthira ndogo ya guita maithori kuharagania mururungano ucio. Nediti Mureno iria irehire kigagayo na guthararia mihango ya uruti wira wa o muthenya muhaka-ini wa Kenya na Tanzania tauni-ini ya Namanga. Gari cia agendi iria cikwerekagira bururi-ini wa Tanzania hamwe na gari cia gukua mirigo ciambire kuigwo muhohio muhaka-ini. Afitha a ugitiri ni mahuthirire ndogo ya kuruta maithori niguo kugacirithia ugitiri mwena ucio hindi iria ngui citumukire a Kenya makenda kuingira Tanzania kunyitanira na aikari a Tanzania mirurungano-ini ya gutetia githurano kia bururi ucio naguo muingi wa Tanzania hau muhaka-ini magiakia miaki na kuruta ifadiko cia President Samia Suluhu wa Tanzania. Haiwezekani tu uchaguzi unafanyika alafu opposition leader yuko ndani. Hizo ni kura gani aise? Kenya unafanya yani tunakuangalia. Pia mama kweli hatumtaki. Mama lazima must go. Aondoke kabisa. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Masamia mwenyewe kura. Ni watekaji. Governor wa county ya Kajiado ni oritie a Kenya mwena ucio maige thayo na matigetikire kuingirira haro citamakonie. Itatafuta njia ya kusuluhisha matatizo ya ndani ambayo yanaendelea hapo kwao. Lakini yangu ni kuwaeleza Wakenya wana Kajiado ambaye wako mpakani wajiathari wakuwe makini na pia wasijikute wakihusika na shida ambazo sio zetu. Gerifotera Inooro TV jitagwo Dan Chege. Dan riboti yo turi ku bururi-ini wa Tanzania gukinya riu president wa bururi ucio Samia Suluhu no otongoretie hari utari wa kura uri urathii na mbere bururi-ini ucio thutha githurano kiria kiragumeirwo ni mirurungano ya gutetia wathani wa Gudi Njiro wa Samia Suluhu. Guku bururi-ini atongoria matiganite na ahoraniri a ihoto cia o mundu ni mokarire thirikari ya Tanzania ni kwagarara ihoto cia muingi bururi-ini ucio. Gitonga wa Boi ni aratararia. Mucini munene wa Dar es Salaam bururi-ini wa Tanzania watinda uri kiharo kia ndengenanio gatagati ka maabitha a borithi na arurungani. Muthako uri wa nyau na mbia. Borithi mahingura rugongo arurungani makahinga ruguru. Na kuona bara niri nguraro na ndiri mwago.
Ndugamano eno etigete amwao makihonia nguraro njuru. About 100 who have been shot, some of them fatally wounded, some of them have injuries, are in hospitals, and some are being treated outside. And this information we are getting from within Tanzania. President wa Tanzania Mama Samia Suluhu noria wonekete ari kihonia kia mathina ma bururi wa Tanzania riu acenjetie na gutuika omwe wa mathina maya kuona akunderetie njira ya wiyathi bururi-ini ona makiria thutha wa githurano kiria kionekete taracindanaga na kiruru giake. Gukinyanagiria na riu mihango ya utari wa kura neri irathie na mbere. President Samia wa kiama gia CCM ni wotongoretie na njira nene icigo-ini iria kura ici irikitie gutarwo na kuona marakara ma namba nene ya muingi wa Tanzania mari gacumbire acinite na kwananga imwe cia wabici cia thirikari oro hamwe na biacara itiganite makiririre mataoni-ini. Mutongoria wa PLP Martha Karua oretie atongoria a gitaro kia Afrika gukira thĩ-ini yao na gucenjia kuringana na uria maundu marathie kuona gukoretwo na ruhuo rwa kuregana na wathani wa ngundi njiru makiria gitaro-ini giothe kia Afrika. Kiuria atiriri, East African Community na African Union kaisi atwikire irabu cia andu aria marathana ikiriganirwo ati ciathondekirwe imathe maundu aria mangikenia kana mangitethia andu ma Afrika matige kuthikiriria o atongoria aria marenda kuregera wathone mathikiririe kiriro kia andu a Afrika. Any injury to one East African is an injury to all of us. We stand in solidarity with the people of Tanzania in their quest for justice. Kumana na mirurungano raia ya matongetio rucamio rwa thirikari rwa kugathikirwo watho wa kwaga kuma nja gatagati ga thinacara hwaini nginyagia thinacara cia rucini. Handu-ini ha Inooro TV gitagwo Gitonga o Wambui. Gĩtonga na riboti yo tume bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania tũgũtwara kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkũ kirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa soko mpya mwena wa flyover Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua uthaka mwana kamwe karakara uthomagira thukuru-inĩ wa muthingi wa St Christopher Magumu kũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Mwĩrĩ wa kamwana kau wonekete mũgũnda-inĩ ũmwe wa mbembe mwena ũcio ũrengetwo mũtwe ũhoro ũrĩa ũhanĩkĩte thutha wa kũra ira hwaĩ-inĩ. Simon Gure nĩaratarĩria. Kuringana na ikari ya itora ria soko mpya haria mwiri wa kamwana kau wonekire urengetwo mutwe ni ati karatindite na nyina mugunda muthenya wa ira no gwakinya mathaa-ini ma hwaĩ-inĩ karaga kuonekana na hau mihango ya gugetha iranjĩrĩria hatari umithio. Ni mmoja wa wale watu ambao wanaweka security hapa kwa hii area. Tumeshangaa sana kwa sababu tumeitiwa kijana mdogo wa shule akiwa ameuawa. Na hii ni vibaya sana. Yule mtu amefanya na hii kwa hiyo kitendo tutajaribu juu chini ili tusikiane na serikali ili mambo yote iwe sawa sawa. Mwiri ucio ucokire kuonekana kiroko kia umuthi mugunda-ini umwe wa mbembe o hamwe na mutu kilo 2 na nguo cia kamwana kau iria ciguthaĩtwo kamuhuko-ini. Na visa kama hivi watu wanaletwa alafu si mingi lakini hii moja hii inatuchakasa sana. Sijawahi kuona mambo kama hivi. Maafitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Magumu o hamwe na ũtuĩria DCI kuma Njabini nimekinyirie mwena ucio na matwara mwĩrĩ wa kamwana kau nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ ya Naivasha. Ahũranĩri a ihoto cia ciana mwena wa Kinangofu magĩkũmithia gĩko kĩu na kũria aciari kũmenyerera ciana ciao na njĩra nene hĩndĩ ĩno ya rũtha rũraya rwa thigũkũ. Mwĩrĩ wa kamwana kau nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ ya Naivasha. Wazazi tu waendelee kuangalia watoto wao na pia wazazi wote wako hapa, si wazazi peke yao, akina youth wetu tuwe tunaangalia watoto. Ukiona mtoto kwa barabara ujui vile anafanya, pengine ako na stress, ni vizuri kuuliza mtoto wako na nini, na wazazi ni waulize sana. Ukiona mtoto wako na shida, abia wakubwa wetu juu tuko na chief, tuko na assistant chief, tuko pia na tunaangalia haki ya watoto. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ngĩongora na riboti yo kogina kwa thirikari nĩ thingatĩtwo kũnina ndũgamano na arutani university nĩguo gĩthomo gĩcokererie university-inĩ cia mũingĩ. Nĩ ihoya rĩikĩtio nĩ arutwo a thukuru wa Egerton University mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru na nginya kũngĩ bũrũri-inĩ
aria mataririe kigiriko gia kwaga kunyotoro nyota wa githomo ni arutani yao aria magomete riu kwa ihinda ria thiku 44 na riu marenda thirikari yanirie na arutani acio niguo mathii na mbere na githomo kiao. Robert Maina mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Nakuru ni aratarĩria. Kihingo-inĩ gĩa thukuru wa Egerton University mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ kwa arutwo aya matonganire. Arutwo aya makenyitanĩra na arutwo kuma mathukuru-inĩ mangĩ ma university gũkũ bũrũri-inĩ harĩ gũthing'ĩrĩria thirikari kũnina ndũgamano yayo, na arutani a university arĩa maigire mĩro yao thĩ thikũ 44 hĩtũku. Education is a right, and in a mature democratic there is no way the lowest level of the pyramid, who are the lecturers, can strike to get what belongs to theirs. And then what is shocking me as a comrade, a normal comrade, the president is just quiet looking at us as if nothing is happening in our country. This is unacceptable, and if you don't want us to learn, do away with education. Sio lazima tusome. Kama mwezi lipa lecturers, kila mtu aende kazi. Tuende tuanze kufanya kazi. Kaunti-inĩ ya Narok thukuru-inĩ wa mathomo ma igũrũ wa Masai Mara University, arutwo magĩtetia thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thĩna ũyũ makiuga nĩ thĩna ũrahenga mathomo mao na rũciũ rwa bũrũri. We are just reluctant, so hakuna kitu ya kufanya. Heri niende nyumbani nisaidie wazazi, sio kurudi next year nipate venye nitaanza maisha. Hii sasa inaleta hiyo kukaa idle, na hiyo inaweza fanya hata akili kufikiria vitu mbaya, na hapa tuko campus. Maũndũ ti ngũrani mwena wa Bomet, arutwo magĩteta nĩ gũkorwo nĩ mararĩhĩte mbeca cia bithi na matiga na gũthoma makĩria ma mweri ũmwe rĩu. Our parents pay full semester fees and hostels. Sasa by now hakuna vile tunaweza sema juu already walipay na au hostels hawawezi refund those. Gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta arutwo aya matinaigua ũrugarĩ wa riũa rĩu makĩruta mũkana wa gũtabania mũgomo maita merĩ o kiumia nginyagia arutani ao marĩhwo nĩ thirikari. Comrades wanatishia watagoma tukitarajia maybe kutakuwa na any response, but tunapata bado tu ni yale tu. Hiyo help tunataka, na mkae mkijua, mkikataa ni maandamano after maandamano mpaka you do the necessary. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Egio Robert nĩ riboti yo thamo hetũkĩtie dakika 10 twamba tũikĩre ũkinya hau tũkinyĩte, ndũgathenge mĩtambo-inĩ tũracokereria na riboti makĩria. Tachia hao mwiroreri wa Inooro TV kuma musi munene wa Beijing, China. Goya mwekeo yogo gucokeria ngatho we ukoretwo ugitwarana na ithui ikinya kwa ikinya miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inooro TV kuma moboro o nginya tabarira eginyaniru, na tondu ndugu ni makinya ngakwivoya uthie na mbere na kukinyukia na ithui na tuthie na mbere na kunyitanira. Bururi-ini wa Kenya majitaga Mase Wadia wa Muriithi ede musi munene wa Beijing, China diretwo Shishi Shaho, uguo ni kuga muiretu mukeni. Inooro FM na View sasa tunakuletea road show moto ya Jipange na View sasa mashinani tarehe 29 Oktoba hadi Jumamosi tarehe mosi mwezi wa 11. Ni burudani moto, huku ukipata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 31 tutakuwa Kiriaini, Irima, Keirathe, Rwathia, Kagema, Gakera, Kanyenyaine, Kerure, Githabo, Kahatia, Gatuya, Kaga, Gashosho, Karega, Marume na Kagodoine. Jumamosi tarehe mosi tutapitia Maragwa, Kaharate, Kirere, Kegumo, Rwathia, Kagema, Gakera, Kagare, Makoboki, Dakaine, Gatora, Shomo, Ruegetha, Kirwara na Gatonyo. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Watagazaji wa Inooro FM pia watajaja huku
wakiongozwa na Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karibu Mokorino, Jonato Gekonyore, Kemiti wa Getau na Vincent Atea na Obachi Machoka. Ni Jipange na Viusasa Mashinani na Inoro FM. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shwa. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shwa. 830,000 cash. Mogodoyo, the 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kulewe around here kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibole 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Nieta mujube wa DRGK Karaoke negwedithiria aruto aito othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams. Natoria Nelson Madera Ogire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwedithiria hinya wa Ngai na muhote gwika igeranio wega na muhotane. Ngai amurathime. Migoda dethiraga negoro igiaga na nekio ithue Maona Lads Limited turakonehera broti cia ngiriga na rimwe iria nĩ cia 1/8 of an acre kuria Kinamba Nyahururu na tugatwara andu makone Saturday no. O ringi site visit ni Saturday no na ndukariganirwo kuria Kagudo Road twina broti cia 600 kuria Muiga cia 500 na no turire thimu 0701 828282 0701 828282. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ni kugia ndegi na ihenya agikagia ndegiri na igana ya guciarwo ri ndagakorwo akurite piu. Etocokereria tuthi na mbere na gukumenyithia maria mangĩ tũrĩ namo. Kwĩragwo rĩrĩa ndegwa igĩrĩ ciarwa nyaki nĩyo yonaga thĩna. Andũgamano gatagatĩ ga thirikari na ciama cia arutani university cia mũingĩ ĩrĩa icũngĩrĩirie gĩthomo gũtharara university-inĩ cia mũingĩ nĩcenjetie mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya arutwo kuona matirĩ na wa gwĩka no marĩ cukuru. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Francis Garuya nĩacemanĩtie na arutwo a university marĩ cukuru agĩtũcorera mbica ya ũrĩa maraikara mategũthoma. Rĩrĩ mũgomo wa arutani a university cia mũingĩ ũraingĩra thikũ ya 44. Arutwo university-inĩ ici nĩ matarĩirie ũrĩa mũgomo ũyũ ũcenjetie mĩikarĩre na mĩkĩre yao ya maũndũ cukuru-inĩ. Maneno hata strike ianze kuja kwa na kufunzwa tumekuja tumekaa tu shule. Kumana na wagi wa ũndũ wa gwĩka cukuru-inĩ, arutwo aya marauga wĩra wao rĩu ũkoragwo ũrĩ gũkoma na kũrĩa tu. Angĩ marĩ o gũkũ no gũthaka, angĩ gũkũ no gũkoma na gũkĩra. Ĩyo nĩyo lifestyle itũ thaa ici.
irathi iria mahuthagira guthomera riu icenjetio na gutuika kiharo kia mubira kuria angi mokaga kunogora miri riria manogio ni toro. Sasa hivi kwenye classes hakuna, maleko strike, niko idle, natafuta vitu za kufanya. Sasa hivi naona naingia fitness, tumejitengenezea madumbbells nini ndio tupige zido. Na kuona tiothe mari na bata wa mithako angi morire mitugo-ini miogomu ta utheri wa dawa cia kurefia na miago engi makigeria gwetha ikeno na kunina matha. Thaici kila mundu ya idol ni aretha way ya ogoro gutiri na mathomo ri, kila mundu ni aretha another way ya go spend time. Ru rakora gutiri kindu kingi ya gwika ogoro mathomo matire hori. Ru akora riboti na njira ndikeru makiria tukureherwo mohoro-ini maitu ma Inooro thaa ithatu ni mwandiki oro ucio ugwitwo Francis Garuya atumenyithie matete ma arutwo riri mari cukuru no matirathoma. Kugena kuo mwago wa kihitahitano kia Jipange na Viusasa ni uthiite na mbere na ukinya matura-ini irita njira imwe ya gutuga hariria tabarĩra itiganite na nginya mashabiki na iheo mama. Umothe memerekia ashesheni cia Inooro FM na Inooro TV na nginya Radio Citizen matuikanĩtie matura-ini ma Githurai, Ruiru, Kimonyo, Gatundu tauni, Kamwangi, Mangu, Gatukuyu, Wĩteithie na nginya Juja kuria magĩte na mweke wa gucanjamũra mũingĩ ũndũ ũmwe na kũmatuga na iheo itiganĩte. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi auma mũgithi-inĩ ũcio na nĩ aratũmenyithia mwago ũrĩa watinda matura-ini macio. Mugithi wa Jipange na Viusasa no igirire thiko ya keri na gutuikania matura matiganite ma Gatundu ya Muhuro, Gatundu ya Rugongo, Juja na Ruiru. Aikaria matura maya makigira na mweke wa mwanya wa gutugwo na oho kumenyithia uria megukorwo makinyita itemi thiini wa kihitahitano giki. Every year Viusasa nikoragwo na promotion etagwo Jipange na Viusasa. Promotion ino yukaga hindi ria tura celebrate birthday itu. So this year Viusasa is turning 8 na tureciria tugeka promotion ino andu hakumikagira studio na Nairobi tuthi across the country tugecemania na mashabiki aitu tukimawodaga na on top of that tugecemanagia na content producers. So I need andu aria mathondekaga ifidi, andu aria matuthekagia, andu acio othe. Ukunguri wa miaka 8 kumariria Viusasa yanjiriirie uhunduritwo matura-ini gucemania na athondeki a ifidi citiganite athikiririe gwata mashabiki makimenyithio kuyukia mweke wa mwanya wa kwihotanira mbeca baribari na kuria muhotani Gaturu ga kihitahitano giki agatugwo na ciringi milioni 2. Jipange na Viusasa yambirwo ni tondu wa akenya aria marerora ifidi cito local kana mathekania kana nyimbo na ifidi kita icio na kuigira thiini wa kihitahitano kiria kia Jipange na Viusasa ukuya thimu yaku uigire kura kwa M-Pesa paybill number 724177 account name wikira namba yaku ya thimu na ute ukorwo imuhotani. Kwa ihinda rĩa miaka 8 Viusasa ni hotete gucenjeria akenya aingi miturire na kumahe mweke wa kwimathira uboco wao. The creative industry is huge internationally na niguo turenda gwika now in this region, in the wider East Africa region, not just in Kenya, no, Kenya, Uganda, Tanzania, tukorwo tuki grow the creative industry. Undu wa keri ni horo wigi kimanjika gwa ciringi milioni 2,500 na ciringi 50,000. Cera naguo muthenya wa rucio tugathie kura gwitwo kaunti ya Murang'a kuma kuria kiria-ini uthikinya Murang'a town. Oguo guku mwago-ini wa Jipange na Viusasa ni mwago wa gukenera ifidi cito, mwago wa kuhotanira mbeca baribari na mwago wa gucemania na mashabiki maitu o kuria mari thini wa kaunti ino ya Kiambu. Aikaria matura maya magikenera mwago uyu wa Jipange na Viusasa na njira nene. Neta ni undu wa Viusasa oguo yukite gatuteithia na maundu maria yukite to twakinya tura sport yao ona ina cashback turacokerio o tukagwa tukenete ya tumuonete guku tugakena ona ikaria guku ni akenu matina maundu maingi na atangathi ana memereka Inooro ni ndiona Werũ haha twina Wambui wa Githongo twina Jeff. Thutha wa kuriunga matura matiganite ma kaunti ya Kiambu riu mwago uyu wa Jipange na Viusasa urorete kaunti-ini cia Murang'a na kaunti ingi citiganite cia Kirima na kuria gukorwo ugikinyira mukenya wothe handu haruma guku bururi-ini. Ngirifoto Inooro TV kuma Kamwangi Gatundu ya Rugongo nie njitagwo Werũ wa Mwangi. Egimono Werũ ni riboti ona mwago wa Jipange na Viusasa no ukorwo gituikania matura-ini matiganite. Ugana kuwa ekwirwo tano wa ugumania wa SHA gatagati kao ari uria wari murugamiriri munene wa SHA Robert Ingasira ni makinyitwe igoti-ini magikwirwo kugumia makiria ma milioni 17.5 kuhitukira marihi ma Google.
Arthur Otula, Rosemary Daraja, Peter Abuna, Robert Ingasira hamwe na kliniki ya Akprime Oyugis Limited makinyiti igotiniria Nairobi kuria mareganite na thitango ici iria ni kugumia mbeca cia SHA na guthuguda marua ma Google wikinae uria mekire gatagati ka mweri wa 10 mwaka muhituku kuma SHA ya rugurio nginya mweri wa 5 mwaka uyu turi omundu arekereirio na bero ya shiringi 500 kuria Elijah Wachira uria nake wari CEO wa SHA atanyito ukarugamio bao-ini tariki 11 mweri turorete. When the prosecution will also confirm supply of documents and witness statements to the defense, each of the first, second, third, fourth, and fifth accused persons who are natural persons is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 500,000 with one contact person. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Muriega njitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingi aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mafarafara guku Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Njitagwo Grace Wanjiru na ngoragwo Mirirandi na wira ndutagira Fijini. Ndamenyire uhoro wa Maridadi Ruru TV na ngicoka tukiaria na murata wakwa wi Siato akindariria uria injaga na ni ngihura thimu na nginyita uhoro ucio ngigwa wi mwega. Ngoretwo Maridadi ihinda ria miaka 3 kuringana na haria tutwaranite nao ndionete uru wao tondu kabaida karia tweranire maheage ni maheaga na ndikahotete kundeithia mahinda maria ndainuka Kenya. Ingira mundu ungienda kwinyitithania na Maridadi moke tugithie hamwe nao ni tondu ni kuri na umithio. Utuiguite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Haya, uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka ucio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigwe. Haya, nyina akaburi nyuma moto mari. Okira na kire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the hari nacio digaru. Tena ikire hakuwe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya title. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7.
Niye njĩtagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Niye na niye getwo Joy wa Macharia na tariki 31 niyo 31st ya mweri wa Oktoba. Inoro TV twina good news. Guess what? Adwa sagana netoroka sagana tariki 31 mweri wa 10 goko Nokras Riverin Sagana tugakorwo na aini aingĩ mũno. Aiwo pile motwe wage Inoro at 10 mĩaka yothe 10 we wa bata we wa goro. Niye Jonato Gikonyore gakorwo ndi MC waku na tumagaretio ni atangathi aria wendete na njira nene muno a Inoro TV na Inoro FM. Watira tuguthekerere ri tukariro na mwagoyo ni ugakorwo Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Ilinda liganero liranda kwarageria. Thiro hire ni kuriha biru wethi urihe biru na arikia kuriha uthie wira ni bangite uria njeria kuinuka ni wamwira ndegwa mapesa ni wageragia kuraga le kai wamwira atia ni undu ire tu ndirafuatirira ugikuyu nothing more nothing less uguo tu ni njui hena maundu mangi urahitha. Twacokeria tugutwara iharo-ini kirabu kia Murang'a Seal kiigananirie hinya na Posta Rangers kiharo-ini gia Kasarani Annex mĩaraho ya ũmũthĩ timu cikianũra na bao 2-2 ngucanio-ini ya rigi nene gũkũ bũrũri-inĩ KP. Rangers aria mathire gũikĩria marĩ mbere na bao 2-0 macokire gwĩkora makeimithio mweke wa kũinũkia point 3 nĩ Seal makenyitana draw ya bao 2-2 kũhĩtũkĩra athaki Lucas Maina na Joe Waithira. Kibindi-inĩ gĩa kerĩ point ĩno ĩmwe ikĩremwo nĩ gũkũra kĩambatĩria Seed arĩa marĩ namba 17 thutha wa ngucanio 6 marĩ na point 4. Rangers nao nĩ akerĩ ligi-inĩ ĩno marĩ na point 11 point 3 thutha wa Kakamega Homeboys arĩa marĩ gacũmbĩrĩ ka metha. You know, this is football. Sometimes when you lead, the laxity comes in, and I believe that the laxity came in the second half. We didn't do the right things like defending well, defending compact, and also maybe attacking at the right moments. So we didn't use our moments in the second half, though we made Seal to look so strong in the second half. I'm not in any way frustrated because as you can see the boys are playing very well, and it's good that we come back. Na tuna create a lot of chances of which we miss some chances, but like I said, it's all about development. Na tuna get to the right place where we wanted to be. Kirabu gia Kafati Youth FC kiumire draw ya bao 1-1 ngucanio-ini ya ligi gĩkĩro kia National Super League mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Thika Kiambu. Ngucanio ĩno ĩkĩgucĩrĩria macambĩki na njĩra nene makĩonania nyota wao wa kabira ka magũrũ. Mbere ĩtirihĩtwo mbĩtĩka ici nĩ igũmĩirwo nĩ thigithigi ona gũtuĩka nĩ icokire ciacokereria na ciathiĩ na mbere. Kafati arĩa matarĩ mahota kwandĩkithio ũhotani kĩmera gĩkĩ kĩrĩ kĩao kĩa mbere mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ mararekereirie kocha wao wa ihinda iraya Joel Mongai. Hakwa affected kuga atĩ nĩ affect ũguo mũno no ndikĩũĩ kana nĩ ũndũ gũkiuma na changes kadhaa tondũ rĩngĩ athaki matimenyerete kuona kochi ũyũ ũrarĩ ho somehow mũngĩkorwo mũmenyeranĩte na andũ mũno rĩngĩ nĩ hagĩaga kaũndũ. And I said we created chances, okay, and my striker got the chance. We didn't capitalize on that. Are we creating chances? Yes, we are. Okay. Now the finish, I think it's an area that I take responsibility for, and we're going to work on that. Mwena kaire kuhĩtũkia ndagĩka 33 na hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ mangĩ na njĩra ndikĩru ta mũtugo megũkinyĩrwo na cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mohoro ma taũkĩrwo. Stanley Kenya Junior tu manake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko gĩtagwo mũriki wa